aiding and abetting. Yes. Guteithĩrĩria na guteithĩrĩria. Ambunge itu nĩo matukinyĩtie haha. Yes. Tarĩu ngĩrora ici mwaka ũyũ supplementary budget ĩrĩa kũhĩtũkio rĩ. Yes. O nĩo marutire mũkururo wa gũkomba mwaka ũyũ kuma bilioni 400 hau ũguo nginya bilioni 590 something. No thirikari ĩrakombire bilioni 600 na kuna. Ambunge meroreire. Nona na nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mbeca cia kombwo cirakombwo atĩa, tũgũtigithia atĩa mũtaratara wa gũkomba maũndũ macio mothe. Ũguo mbunge mũtaratara-inĩ ũyũ wothe President William Ruto agĩkua mũrigo ũyũ agĩrĩire kũneo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mũrigo, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũrigo ũyũ wagĩrĩire gũkuithio mũmbunge wakwa, mũmbunge wa Benjamin, mũmbunge wa Nyoks, mũmbunge wa Jeff na mũmbunge wa Harun. Ambunge acio aitu nĩo matukinyĩtie haha. Tũgacoka thirikari ĩrageria kũhorohia ũhoro wa mathirĩ na gũtwĩra hihi nĩ tũreka wega, ona nĩkĩo ũrona IMF nĩ ĩratwĩrire atĩ Ethiopia nĩyo ĩkoragwo economy ĩrĩa strongest mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa ĩno ya irathĩro. But you see matiratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku rĩ IMF nĩ ĩragonyire guoko kwa Ethiopia na maramera atĩ no nginya macokie thĩ thogora wa ciringi ya wĩtagwo birr. No nginya macokie thĩ thogora wa birr. Na ĩragũire na gĩcunjĩ kĩa 50% ũkĩringithania na dola. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũkĩringithania GDP yao na kwanja ũmĩtare na dola mekuonekana ta methĩ gũtũkĩra, no wathiĩ kũrĩa mbeca iria marongania mĩtaratara ya ũthii wa na mbere andũ kũigua ũritũ wa thirikari me mbere gũtũkĩra, na ona thirikari ndĩkagerie kũhũthĩra argument ĩyo it is dead on arrival. Ethiopia me mbere mũno. Ngĩrĩkia Jeff tũrogotaga ciringi trilioni 2 na bilioni 800. Tamenya mbeca icio no citũigane. President agĩtĩkĩra atwĩrĩire atĩ nĩ agakanyĩra marima mothe ma ungumania. Angĩka ũguo mbeca icio nĩ nyingĩ mũno. Kĩoneki kĩrĩa atwĩrĩte agĩkinyanĩrie na mbeca icio, otherwise twathiĩ na mbere na marima maya ma ungumania rĩ tũgũtũra twĩnaga rwĩmbo rũu. Thank you. Shesheni hakuhĩ nawe.